Betty Bayo nĩaumburĩte ndeto iria ciakorwo ikiamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ mafans ake. Na this was through her social media pages. Ndeto ciĩgiĩ Kena mwendwa wake na mafans makiuga nĩ makena mũno nĩ kũigua ũguo Betty Bayo agĩkorwo akĩmaumbũrĩra. As you know, Betty Bayo nĩakorirwo akĩgerera moritũ maingĩ mũno in her first marriage. She had it rough kĩhiko-inĩ gĩake kĩa mbere, na oho agĩkorwo akĩgerera moritũ maingĩ mũno even on social media after the story broke out atĩ nĩakorwo agĩtigana na her first husband, na in overall ĩgĩkorwo quite a difficult and hard time for her and her family. Na Betty Bayo nĩaingĩrĩte nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akandĩkĩra mwendwa wake ndũmĩrĩri nditũ na ya kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Betty Bayo akiuga atĩ this man has accepted her knowing what her past is na also maũndũ marĩa agereire, akĩmwĩtĩkĩra o ũguo na agĩkorwo wa kũmuonia wendo wa mwanya mũno. Na Betty Bayo akauga atĩ he is that one person who accepted her with her past, who has been supporting her through the present and also encouraging her on the way forward into their future. Betty Bayo agaiturũra wendo wake kũrĩ Tash akĩmwĩra ma he turned things around for her, he changed her story, na agĩkorwo akĩmwĩtĩkĩra o ũguo arĩ na agĩkorwo akĩmũcokeria gĩkeno gĩake. Betty Bayo akiuga a good relationship is when someone accepts your past, supports your present and encourages your future. Tash 254. Betty Bayo akionia wendo wake kũrĩ Tash akĩmwĩra ma this is the guy who changed her life by accepting her the way she is with her past, akimwitikira o ũguo arĩ na akimwonia wendo wa mwanya mũno, na up to now they have been together doing so well. Na Betty Bayo akauga that is what has made their relationship so good. Na Betty Bayo aumbũrĩte ndeto ici as a testimony atĩ Ngai nĩokaga na agacenjeria mũndũ mũtũrĩre na agakorwo agĩkũintroducera mũndũ into your life, someone who turns things around for you, and that is what happened to her through Tash. Na mafans magakiuga this is a great testimony kuma kũrĩ Betty Bayo na mwendwa wake Tash. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.